Otoria tugukwirite hau kabere twina Windrows riu ithani ria kinya thutha wa kuhingura ndunyu ni twendagia riu tuke kiririmbe-ini turirimbure nigetha tukorwo tugicira maundu maiganona ageni mari guku andu ananyuki mari guku no turia ngwirire hau kabere twi handu hetagwo Kongoni Camp ni mwena wa Nanyuki county ya Laikipia na riu ona governor ari guku. Karibu sana governor wa county ya Laikipia Derito wa Muriithi ndakuonio na kuria mwena wa Meru ndikana wa kana karuko kana wariganirwo riu hagethia oguo karibu sana saria handu ngeikara tucira cirange ona speaker wa county assembly ya Laikipia ari guku tagwo Patrick Waigwa. Karibu sana Patrick, onawe ndika we ni urakiri kuria Meru kana ni uracereirwo? Ndirari ku Gacuri na ni no ndoka. Karibu sana na mbejekere ruku ini saria nawe handu ngeikara nigetha tugicira cirange. Senator wa Laikipia arinjira ni aroka aima kuria mwena wa Kinamba no ajira arinjira ni aroka wonoka nigukorwo ngimumenyithania nake na ona ikaria guku mari kuo na riu ri tondu ona oni mareroire TV muthenya wa ira marathikiriria radio angiona maranjira ni marathiete kuo reke ndimahe kanya nigetha matwire atiriri gikaro kia Meru kia BBI kia Mount Kenya ri marakionire atia hihi ni marakenirio ni Mendekithia maria maraimire kuria atongoria na mangienda cira uyu ucirwo na njira iriku tondu ndiraigo ukirwo ni ciringi imwe mundu umwe kura imwe. Reke twanjiririe haria ugatwira ritwa riaku haraka tuthiete na mbere. Njitagwo Sami from Tingipo thini wa Laikipia na ndina interest thini wa Laikipia tondu ndi muyu thini wa Laikipia na mundu mamathie na mbere no ndiramerorera na uria kurathire kuria Kinoru ni ndirakenire nuthu na ndirakinya handu ndiraga gutigania na uria marekaga tondu Mendekithia makwa mothe matinatwarwo haria ndrona gugithie na mbere uria kwathia na mbere no umani ati views ciothe cia mwana Laikipia tinatwarwo kuguo guo na ndikiwe kana cikagitwarwo next weekend ro ndakigwa me na Ikuru na ndaigua ata Laikipia turi mwena ucio ningi ndiamenya hau wega governor ya gutwira wega tondu views citu ciothe itinatwarwo kuguo wega. Nita maundu mariku hihi ungirendire makorwo makiariririo kana makionanio thiini wa Mendekithia maria maratwarirwo kuri Yusuf Haji? Mendekithia macio matwarirwo kuri Yusuf Haji muno thiini wa Mount Kenya region emphasize muno na one man one vote one shilling na macio ti maundu mara ili mundu wa Laikipia maundu mara ili mundu wa Laikipia muno mara matugia muno ni uhoro wa ukinyanĩria wa mbeca ciringi iyo ni kuneanwo one man one shilling ni kuneanwo no ni gukinyira mundu ucio wa kawaida iria ni ani turi tumionete ku there are some places tutonete ciringi ikiguta wira na uhoro wa manya trade no twende ciringi irute wira uria turenda iria ni ani tutimionete wege kiruta wira iria gune marakinyira riu ri ndiona hena bata ni mai maturutire wira na yo manetwo thaici twambe tutige gwetha ingi twambe turutithie no twina wira hau niho hena kihoto twakithe ingi yaki na ikwere tunetwo thaici ndina tuteithia biu nengera muthuri ucio microphone rekethi haria he muthuri urio ungi nake atwiretagwo atia na hihi uronire gugithia na mbere atia kure mwana wa Meru? Njitagwo Kamara wa Weru na ndi wa Nyarigino World. Maundu macio ni ndinona twi well presented ni kuringana na mawoni maitu tundironire tari atongoria ringi marenda maundu mao tondu no ria marekirwo ithuĩ tariu ngirora na guku Nyarigino iyo gwitu Nyarigino ndigwiciria hari undu no umwe mundu wa Nyarigino agirahira aronire hau uguo ndirona tari undu atongoria maraikarire thi mareka maundu mao tondu wona riu tariu nginya gwatuikite ati ungikorwo nduri na nia njega ya guthii mucemanio uguo guti undu ni undu urari mubange ati guti mundu ungibanga ni tondu uriku we ungirendire wone ukiariririo kuria mwana wa Meru o uguo mwari ucio auga one man one vote one shilling no ndinona ta hari undu tocio biu ndirona tari undu uguthie ucoke uthirire muico-ini o uria tuturite sarakasi ire tuturite tutwarithagia ni atongoria aitu. Nengera mundu ungi hau microphone governor no igua andu makiuga ati hihi hari maundu mamwe matano na ta maraririirio wega na njira ire yagiriire kure mwena wa Kinoru hihi ni murakinyanirie Mendekithia ma icigo ciothe county ciothe 10 cia Mount Kenya? Niturakinyanirie na ngwihoka uria ingikira jamba ici ni atiriri ungiciria uhoro wa a political rally kana mucemanio wa muingi tocio mundu arugama ri gakirwe haya gacara rugama wina ndagika imwe koguo gutariria kuri ukuhota gutariria na ndagika imwe ri it may not be undu ungitariria noriku nikitambe tucoke point ino ya one man or one woman one vote one shilling
nigetha tumione na uthini wayo na niki kirariririo gwikite uguo gwenda gukuhengerekano na county ya Lamu na county yaku ya Laikipia ukiuria athiriri kuringana na besha iria distributagwo ni Commission for Revenue Allocation mundu wa Lamu ri arakinyirwo ni mbia cigana per capita per person na mundu wa Laikipia arakinyirwo ni cigana per person no ri ukuona ni athiriri mundu wa Lamu ri on average ananengerwo ciringi 20 mundu Laikipia akinengerwo ciringi 3 and this is the whole point ya how do ni atia tugwika a Kenya makoro maiganaine hari uria watho uramakuwa kana ura marutira wira okay one vote iroka atia keninge jikare hau Lamu guhengerekano athiriri Lamu e constituency igiri neri na andu 140 koguo constituency ri ina andu ta 70,000 Laikipia East population ikindu ta andu 180 so at least more than twice Lamu West ka Lamu East leo mbunge wa Lamu East athi bunge ri ena kura riku imwe dedi athi bunge ona kere ari na kura riku imwe na kura icio ri nicio yatumirwo kugaya bia na gwika maundu maria mangi koguo neta kumina athiriri mundu wa kura ya mundu wa Laikipia East iragikuo tari nuthu kura ingikiringithanio na ere yake ya kuria Lamu nikio turoiga one man one vote nigetha kura yaku we iria waikirio githura mubunge waku guku Laikipia East it should carry the same weight na kura ya mundu uri Lamu kana Mandela kana Isiolo kana Githumo that is what is meant by one person one vote na niguo speaker tondu nywe kiondo gioka indo cioka ni nyumu kiroraga uria cirakirutithio wira na no igwe muthuri o rauga ati ona iria ikinyite hihi noga itiragikio ndurumeni wega nigetha ikihuthike wega hihi moya gukorwo muretia nyingi na iria ciukite itirutithitio wira mwega gacui ole ni ngiuga ni ati tutigagwetia nyingi tono nginya twambe tutikanire ithuothe turi a Kenya na gutiri mundu wa nda kana wa mugongo na muigai wa Njoroge njuga akiuga gutiri umire ndore ungi akiuga ngurunga na undu wa mbere ni atiriri aiko mundu mwe araneo ciringi 20 na akirwo mungi ni mundu wa ciringi 5 no nginya mbere twambe tukiatia tugia na muiganania na nigetha undu uria wothe tureka tuna maendeleo mayuka no nduka bida no kuhorwa oversight kana uria tura ndurumeni ri gwenda kwa bocokera kindu kimwe muthuri haha woria tondu gada na igwo horwa one vote one man one vote one shilling na kila ndeciria machine makona atiriri tutireka BBI no ya kwagiriire tondu ni roka maundu maria mararirio ni muingi na maundu maria marehetwo ni muingi makahobashadwo ni makahumbirwo ni siasa tondu riu resolution ira heanirwo ri ya mbere andu a Mount Kenya ni ati mundu umwe ciringi imwe na vote imwe na nginya governor aheo arie kaundu kau niko araririe no ni undu wa siasa iria nyingi ni tukuigwa maya uguo maoni ma mwana nchiri makakorwo makiigwika giki wega tondu ko ni kamiti weroka igoka gikaro ta giki ika andu aya makaheana mawoni mao kana igoka gikaro gite na raricio ni tungaigwa maundu macio wega na ona maoni macio mathie wananchi makaigwa maundu mao matwarirwo na tulio hauri maundu maria twatwaraga to macio mararirio rari-ini no kuneana document na resolution iria yari ciaho no twambiriirie haha muthenya wa wena wa wetatu wene tugiuka tugita atongoria Laikipia andu makiria ma 700 moke mauta maoni maria mangira tukiatia tutware governor akiandika resolution akira speaker hura kiuria na nie ngihura kiuria makio macio ni maundu andu ma Laikipia mekatia maitukia secretary tigikara thi kuria Nyeri ikiandika maundu ma county cia Mount Kenya West na wandu wa Mount Kenya East makiandika maundu mao twarikio guo ri muthenya wa wetano juma ri tugithie Meru one day before nigetha tuthi to harmonize maundu ma Mount Kenya East na maundu ma Mount Kenya West nigetha resolution niyo tumenyane ki tumenyane haria na koguo twende kuneana maundu macio no ningi ngauga atiriri ni turabatara guthi na mbere na kurora horo cio wa uhuthiri wa mbeca cia muingi wega na nie muthenya ndaririe Meru ndaugirio Meru muthenya wa juma ndaugirio ni kurabatara county assemblies iheo kindu itagwo financial autonomy ati ni cikota kwirugamira kimbeca
na nigetha gutire hindi gugoka tondu tutikori horo wa county ya Laikipia ni county nyingi na governor to uyu wiku no gukiongi na gukiongi twirika kuria Machakos wakora MC maikara mieri 3 matai mushara uguo no marithie kubegi kwa governor makaga uhoro wa kwirugamira ki wega na nigetha tuhote kutumira mbeca devolution wega no nginya tu empower assemblies nigetha ihote kurora governor wega na nigetha mbeca cia muingi cikete ikinya kwagirire. Okay, reke njuke haria muthuri ucio nake igika undu haraka nie njitagwo Gachara kuma na Nyuki ward na mbere ni gucokeria governor Ndito wa Murithi ngatho tondu na Nyuki ward ndie ndona maundu maria mekitwo magikika koguo ni tubataire gwetha ciringi icio ingi irerwo itigethwo tondu iria ciikuo already ni ndumiku wega muno na kiuria kiria njuragia Ndito wa Murithi no kimwe kuringana na thirikari yari hori na mbia ni ciarĩ kuo ciokaga ta ici iroka ri maundu maya turona ri mbeca icio mararega gukinyira niki icio ciarĩirwo na kuu tutoi ciathiaga ku nie uhoro wa BBI ni ndironire angenia tondu uria irokire no irokite wega ugo 1141k no ndirona mararĩrĩria atongoria ndinona mundu witagwo huka watho wa huka ugikirwo hau BBI ni tondu wa mbere bwana Gachuri huka ta riu ni turakite barabara twi mahuka kurakimomorwo ni bara no tutinerwo atiriri tondu we ni urenda giti gia prime minister kana kia uria wina hinya ri huko uyu wamomoreire hari agathie ku na ni ngwiciria governor itu ni agukimenyerera horo wa huka icio so BBI no ni yambiririe kurora kuma kana karaciarwo yuke hari huka ethi hari munena nene hanini hari cifu nginya kuri governor nginya president. Asante nina mbere negera madam ucio wi hau thutha waku ni undu wa maundu ma agenda turerirwo wona muthuri aria mutumia akaria kana tiguo nina mbere. Thengio muno bwana Kacure nie njitagwo Kairwa Kamunge arutaga ni wa ukuna Nyuki na arutaga wira wa ukua boda uku town guaga da tukutuku haria handu hetagwo taskis. Okay, die gwamba kwaria uhoro wa BBI tondu okorwo kuri kindu kiraturia mutwe tuhana ta wa 90 ni BBI niki tondu twacuthiriria turona tari mucoro wa tongoria gitumi ni tondu ariri marathie kuria makaria no mwananchi uria uri kula interior ndarakinyirwo ni document nigetha ahote guthoma nigetha ahote gutua matua make. Njoke njurie kiuria njoke jikie mugambo hari governor ndimuria atiriri governor arekaga muno guthi gutwakirisha kura mwena wa BBI areciria rihana atia nigetha mutumia uria uri Burugutia nigetha mutumia uria uri Matanya nigetha aria mena gukula Laikipia West mundu wothe anyite document amihote kubithoma nigetha ahote gwituira matua make tondu uhoro wa BBI ni uhoro wa bururi na ni uhoro wa maisha maitu ma rucio na tutingihoka ati mundu umwe kana andu eri kana andu gakundi acio nio megutua matua maitu nituheo document tuhote gwithomera tuhote gutua matua maitu undu cio ngino ndimucokerie ngatho ni undu ogu aratwarire proposal ku one man one vote undu cio no wabata muno tondu rithu ni tu mbeca cingiingiha gukora Laikipia ni tukuona maendeleo magikika kundu kuriku mutukuona maendeleo magikika kundu guku tondu turamenya wira ni muingi kiria gutari ni mbeca ni nini muno no maira ni maingi. Okay, reke tuhe madam uria kanya negera madam ucio nake nigetha nake akiuga kaundu haraka nigetha njoke mwena uyu. Thengio Gaciuri ni ndakena ni ogokia microphone hau one uguo. Thengio Gaciuri na andu aya othe mokite karibuni na Nyuki. Asante ni undu uria ndi naguo no gucokeria governor witu ngatho tondu maundu maria ekite I'm from na Nyuki ward wakwa ni Ndurukuma twonagia no tongoria guku na Nyuki kana Laikipia no maundu maria twekeirwo ni honorable Ndito ona ni twagaga ciugo twakora akihuro tondu gutire mundu ngikendwo ni andu othe. Okay, ningi undu uyo wa one vote one whatever shilling ri tutingiuga twambe tweterere uguo ria mwana kio ciaroiga ati twambe tweterere tondu iria ciukite tutire twaciona avana there is something that is passing tungiaga gwiceti ati tuge ati kaba maundu mau maikare ri it cannot work. Reke tutwane na bururi uri urathii ukite ndire na maundu maingi heke uri kingi ndaigwa ndu makiuga atiriri mugambo wa Njiko wa kawaida hihi ni urakunekwo wa atongoria niguo uraheo kanya kanene ndiuka meciria me sawa kuhana atiriri Gaciuri ko marenda atio maundu matongoria ri ona matingiratinda magioka guku wa Kinoru na kuria kungi kana uguo honorable Ndito aratwitite guku sportsman arms avana magirakira maundu mao Nairobi na mabangire ite ona ku but now
they are coming down to the ground Okay. na makoya mawoni maitu Asante. rĩu mũndũ acererwo nĩ kuoya woni gũtwara woni wake rĩ marĩtigagwo makĩnegena na gũkũ rungu. Okay. Yes. Ngwenda gũtarĩria atĩrĩrĩ, first of all, report ya BBI rĩ, proposal yĩ metha-inĩ rĩ, nĩ kĩ report kĩna page ta 180. On what? National ethos, mĩtugo itũ. Mĩtugo itũ nĩ kĩ? Na values citũ nĩ kĩ tũrĩ Kenya? Na nĩ maũndũ tũkũnindi kũrania mũno. Wa kerĩ, chapter ya kerĩ, young people, tawe. Young people, economy ĩno yonekaga tetahotaga gwĩka atĩa? Kuma embrace makorwo marĩ economy ĩno. Koguo nĩ atĩa tũkũmĩcenjia nĩgetha ĩhote kĩ? 3, maũndũ macio ma representation macio ndĩrakwĩra one man one vote ũguo. Corruption is a whole chapter. Nĩ atĩa tũgwĩka tũhũrane na ufisadi. Inclusive growth, ndĩmereke ngerie gũtarwo na Gĩkũyũ. Economy no ĩkaga ũguo na nĩ muona tũkerwo economy nĩ ĩrakũra, no wathikĩrĩria Wanjikũ arĩ thoko akwĩra niĩ ndĩraigua mũhuko waku ũrĩ kĩ wĩ mũhũthũ. Koguo structure ya economy nĩ atĩa ĩgũcenjio nĩgetha ĩhote gũkinyĩra Mũkenya ũrĩa we tũitonga nyinyi. Koguo niĩ ingĩenda kũmũthaitha atĩrĩrĩ, BBI ti ũndũ ũmwe. Of course twagĩthiĩ harĩa atarĩ gũgũtaragĩria atĩrĩrĩ, anene makĩihũire haha toguo mũrĩ haha and you can see onawe ũkĩaria rĩ, no waririe ta ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ekete. So it's not very possible gũtarĩria na gĩthĩ-inĩ ũguo, but point ya gũkorwo atĩ tũtigĩrĩre o mũndũ nĩ ona copy rĩ, I agree with that point. Nĩ tũrageretie gwĩkĩra ĩno ĩtagwo pull out ya ngathĩti ĩna Gĩthũngũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ na Gĩthweri. We just have to do more. Ona hĩndĩ ĩyo Wednesday twarĩ na kope ta 1,000, no itiakĩiganire, tũkũbatara kope makiri maingĩ nĩgetha cikithie. Gavana, mũthenya ũmwe ngathĩti iria ikinyagĩra andũ rĩ, itingĩkinya 200,000. I agree. Na bũrũri wĩna andũ milioni 47. I agree. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ twĩkĩte atĩa. Ta rĩu nĩ kuona ona mathungumutho maya twĩ namo. No marateithia mũndũ gũtua itua rĩa Kenya mwĩno ĩrerwo nĩ ndũi ũrĩa wothe ũratũthikĩrĩria harĩa arĩ. So it is not just one thing. Nĩ mĩcemanio ta ĩyo ya kĩnoru, nĩ mĩcemanio ya town hall terĩa toyo twarĩ naguo gũkũ Sportsman's Arm. Tondũ ũcio nĩ ũratũhe mathaa ta 4-5 twarĩrĩrie gĩthĩinĩ point ici nĩ irĩkũ. So tũgũthiĩ twĩkĩte ũguo, niĩ ngwĩhoka tũgĩgakinya July kana August nĩ tũgũkorwo tũhotete kũjadiliana tũrĩ Kenya proposal iria turenda. No maundu merĩ ka matatũ ma kĩhumo ka ma foundation. Ũndũ ũmwe nĩ ũcio wa atĩrĩrĩ, andũ nĩ makĩiganane. Tondũ kĩ? Ta rĩu Gĩkũyũ na Mũmbi kana ngiugage marĩ, mũgakĩrwo nĩ inyuĩ aingĩ na mwĩna ũtonga. No kaĩ nĩ inyuĩ mũrĩhaga igoti. No mwakĩrĩha igoti rĩrĩ, we ũracokerio ciringi 6,000, na ũrĩa ũrĩ na kũrĩa rĩ arareherwo ciringi 20,000. Hau hakĩrĩ na ũma kweli? So that is why one man or one woman, one vote, one shilling. Gacuri ũhoro ũcio wa andũ gũkinyĩrwo kopi cia BBI rĩ, no wega twĩrane ũma. Tarĩu hũrirwo nĩ mwanake wĩtagwo Kĩmamwa hinya wa kũrĩa Marura. Mũthenya ũngĩ ndarĩ kũrĩa PCA Matanya. Mũtungati akĩnjĩra niĩ thiĩ ndĩmũrehere document ĩyo ya BBI. Tondũ we nenda gũthomithia andũ a kanitha, no ndarĩ na document ĩrĩkũ? Na document ĩyo. Ngerekwo atĩrĩ, reke thirikari yo nyene ĩngĩenda kũruta kopi nyingĩ no marute. We wĩ mũira nĩ mũronire mwakabire mũcemanio Nyĩrĩ, ũregete gwĩkĩka tondũ kũratuĩka andũ matirĩ na kopi cia BBI, na koguo andũ nĩ marenda document ĩyo ĩrehwo. Tondũ ũhoro tũrarĩrĩria haha rĩ, nĩ ũhoro wa bũrũri, watho ũrĩa watũtongoria ithuĩ ene. Na mwĩkwa ugaga kĩoha nĩ kwa karĩka atĩa? Ũguo nĩ ndeherwo watho thome, nyone BBI, ndĩmĩthiĩ rĩngĩ tũrathomaga kĩrĩkanĩro. Menye watho nĩguo ũkandwara matu-inĩ, kana nĩguo ũkandehera ngiri 20, kana nĩguo ũkanjoha rũciũ. Nĩgetha niĩ ngorwo ndĩ mũndũ wĩ harĩa macinani. Ngorwo ndaũkĩtwo piũ ũrĩa kũreka atĩa? Mĩcemanio ĩno nĩ mĩega, na nĩtũramĩarĩrĩria, na nĩtũrageria gũgĩtaũrĩra andũ ũrĩa tũngĩhota. No ningĩ rĩ, document ndĩreka atĩa ndĩreuma. Rĩrĩa twarĩ Bomas rĩ, twerirwo wega mũno. Tukĩrwo tweke o mũndũ Mũkenya ethomere BBI ĩrĩkũ? BBI no tũthomere andũ. Na Junet akĩgeria kuga o nĩ marĩ culture ya atĩ
baba angithoma nĩ meka atĩa nĩ mathoma akĩrwo acerwo athũkie mũcemanio tondũ ũrĩa tũrenda nĩ mũkenya wothe ethomere no rĩu kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mũkenya ũyũ rĩ arethomera document ĩrĩkũ aya twĩ haha ũguo rĩ ũngĩũria andũ arĩa monete document ya BBI ũrie Kairũ kana nĩ amĩonete ndamĩonete ĩrĩa tũrona intaneti-inĩ tũtiamenya nĩ version ĩrĩkũ ĩho na nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ correct koguo nĩ tũkwenda thirikari tondũ ĩna ũhoti ũcio mbeca ici imwe tũreka mĩcemanio nacio tũrute kĩgĩna kĩega tũrehere andũ document mathomithio makanitha-inĩ mathomithio ikundi cia atumia andũ arĩa mathiaga macinani atongoria nĩ ega mathiĩ kũrĩa macinani mwangiikara harĩa Maxwell makĩnyua cai akeraga andũ arĩa angĩ anake a boda boda ĩno nĩyo document na thirikari nĩ ĩkĩrĩ nginya printer ya government printer koguo no gũcabanya mũciũke kana tiguo tũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Grace Nyawĩra kuma Umande ward. Wa mbere nĩ gũcokeria gavana ngatho tondũ ti-itherũ nĩ tuonete wĩra ũrĩa arutĩte. Ngenda kwaria ũhoro wa BBI o ta ũguo speaker auga tondũ andũ aingĩ ta aciari aitũ gũtirĩ andũ mara understand ũhoro wa BBI nĩ kĩ tondũ na ingĩ ona thimũ ici cia internet matikĩrĩ nacio. Koguo rĩu mahota rĩu ũngĩthi kwĩra mũndũ etĩkĩre tũcoke twĩyohe na tũtiramenya maũndũ marĩa marathiĩ BBI-inĩ ĩno. Koguo nĩ wega andũ maingĩre nginya anene maingĩre macinani mathomithie andũ ũhoro wa BBI tondũ rĩu twakĩonaga maũndũ TV-inĩ kĩ-inĩ ũguo no matirakinya kũrĩa aciari aitũ yani andũ arĩa akũrũ matarahota kũmenya ũhoro wa BBI nĩkĩ kana magĩethe andũ arĩa magũthiĩ magĩthomithagia andũ ũhoro wa BBI. Ngwĩciria kaũndũ kau no gakorwo ge kega tondũ mũndũ angĩtĩkĩra ũndũ rĩu weyoha ũkeyoha na kaũndũ gaku na ndũĩ kaũndũ karĩa waririe wĩyohe nako. So nĩ wega gwĩci ũhoro ũcio speaker auga ũhoro wa kũruta photocopy kĩ ũguo ũgathiĩ ũgagĩthomithia andũ ũhoro wa BBI nĩ kuga atĩ arĩa mathomete tawe mangĩoya jukumu ĩyo mathiĩ mathomithie arĩa matathomete. Mũndũ nĩwerutĩre ũthiĩ ũmathomithie no nĩwona rĩu ndũngĩkĩhota gũthiũrũrũka andũ othe. So thirikari ngwĩciria nĩyo ĩna uwezo ũcio wa gũthomithia andũ ũhoro wa BBI. Okay. Haya reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hendo na mũndũ wĩna microphone thiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Hama rĩtwa niĩ njĩtagwo Mwangi wa studio na ndĩ mũruti wa biacara taũni ĩno. Wa mbere nĩ ngũcokeria gavana ngatho. Niĩ nĩ nguga nĩ nyonete wĩra ũrĩa ũrutĩtwo Laikipia na ndĩmwĩre ũhoro ũcio wa kuga nĩ tũrenda mbeca ciũke gũkũ macinani nĩ ngũuga mũkono speaker ũguo uga we need more like that one man one vote one shilling ikorwo nĩguo rwĩmbo rũrĩa tũkũina gũkũ central kana region ĩno itũ. Ũhoro wa BBI no njuge na nĩ ngwenda kuga o ta andũ arĩa angĩ reke tũlocalize maũndũ maya tondũ reke marehwo na akone kanitha-inĩ o ta ũrĩa campaign ĩgĩka tondũ reke tuge ũhoro wa marĩu tũkĩrĩ mood-inĩ ya campaign yake ya BBI. Koguo reke marehwo hakuhĩ na wananchi reke kũgĩe na baratha akorwo nĩ machifu mathomithia andũ ũhoro wake wa BBI na tũreherwo materials nĩkĩo tũhote gwĩthomera arĩa makũhota gwĩthomera na ũguo nĩguo ndingiuga. Mendekithia marĩa wĩiguĩte makĩarĩrĩria ũhoro wamo rĩ hihi nĩ rĩendekithia rĩrĩkũ rĩmwe ũrona no mũhaka atongoria aya a gĩcigo kĩa Mount Kenya matindĩkĩrĩrie nginya rĩkinyanĩre? Rĩu rĩa one man one vote one shilling we need more tondũ tuge ta rĩu gũkũ Laikipia gavana nĩ agũtwĩra nĩ mbeca iria cigana citũkinyagĩra gũkũ. Nĩ tũrona kũndũ kũngĩ population nĩ nini ta kũrĩa Mandera kana Lamu kana kũu kũngĩ mbeca ciakĩrirwo ciĩtagwo equalization fund. Tukauga atĩrĩrĩ Laikipia nĩ nene mũno na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrona gĩtiratũkinyĩra gũkũ Laikipia ũhoro wa national government allocation. Ta rĩu tũratũnegena na ũhoro wa barabara ĩrĩ haha kuma Toto kinya Rumuruti. Korwo nĩ kũrĩa kũngĩ rĩrĩ ta rĩu ndĩrathikĩrĩirie radio ira ndirakora kũrĩ kũndũ marauga barabara itũ nĩ o maria hanini makauga barabara itũ nĩ yambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra. Ithuĩ rĩ tũriganagĩra nĩkĩ? Reke ũhoro ũcio wa one man one vote ciringi ĩyo ingĩre gũkũ na marĩa mangĩ thirikari nene ĩkũhota gũtũrorera onamo twetia tauga barabara ĩno itũ nĩ thũku haha reke twĩkwo o ta kũrĩa kũngĩ maũndũ marĩa mekagwo. Gavana reke ngũrie kĩũria
muraiga one man one vote one shilling, mundu umwe ciringi imwe kura imwe, na watongoria kundu kungi marauga atiriri mundu umwe kilomita imwe kura imwe. Riu o turia mwina mendekithia manyu noguo mari na mendekithia mao, ni mao meguthikiririo mao matigwo. Amre gucokeria atiriri na ndaririe andu othe BBI ri ikuma proposal nyingi ti proposal imwe. Proposal imwe ri ni ikubatara gatiba icenjio, koguo ni ikubatara referendum. Proposal iria ingĩ ri cikubatara mawatho ndimete ma kawaida wira tuga act of parliament kana mawatho ma county macenjio. Na proposal imwe ri ona itirabatara watho ucenjio, urabatara a change in administrative policy. Take uguo tare uri boundary review ni ginyu, na boundary review yagirire gwikwo after every 10 years tweka census. Koguo ni tutanyite atiriri mundu gwitwo IBC ni agwikithia boundary review. Na watho ni umwathite atiriri ward ri na constituency ri ugerie o uri ungihota cikona andu maiganaine. Koguo already watho ni weci ni wa anticipate point yo ya one person one vote. Tari ungithie Nyahururu ri ward ya Nyahururu ri iri na aikia kura makiria ma 48,000 44,000 voters. Yes, kuri constituency tari guku mwena wa Garissa constituency ina aikia akura 9,000 na niraruta mujumbe, no ward ya Kiguru ina 44,000 voters. Ugakiona andu aciuria riri magugikatia matina wigananu koguo ri gugugithio guo maundu maya ma one man one kana one woman one vote one shilling ri twathie kumaikiria kura ri. Yes, ngwihoka ithuĩ twina kura nyingi point itu ni wega gakuo na ona uma ni atiriri tiga of course mundu agitetagira mwena wake no gutwika fair. Look, maendeleo is about people. Ndungiuga maendeleo ni uhoro wa kilomita cia ithaka tukiuge northeastern. Development is about people. Okorwo ni health services ni andu aria mararigitwo, okorwo ni mathukuru ni andu. Ni undu ucio tukiagirire gukirumirira uguo one man one woman one vote one shilling. No waigua tugithie bureki njigua andu makiuga gicigo kia Mount Kenya andu ni atongu na kunda kuria kungi andu ni athini, koguo twambe tuhe acio athini indo mambe matengere nigetha makinyire aya meragwo ni atongu, kana ni ira ona githungu perception ati ni kwirikanaga. No how ati na uma tondu riri uririkane he special fund itagwo equalization fund. Na equalization fund no county iria ciiragwo marginalized no cio iheagwo equalization fund. Ni kurari proposal atiriri handu hetarwo na county ri itarwo na sublocation, tondu kuri sublocation tari Laikipia cire uthini muingi muno kana okia munene muno na ni kwenda so mbeca iria turariria cia equalization fund turariria uhoro wa kigina giki ici cia ngayano njithi na aya already mena ciao. Waigua ndiraiguire ukiuga kuria Meru ati mbarathi ndingiohwo maguru ati nigetha bunda wikinyire, ndiu kana niguo ndiraiguire ukiuga gacuri ni kwiragwo uguo. No wega twambe tuyurie atiriri kana ucio niguo uma uria wiho kana ni meciria mekiragwo thiini witu matarimo iyo leta perception. Nguria kiuria kimwe ithu twikaga gukora Laikipia ungiambatana ha Laikipia rugongo ri ugukora mundu wina ng'ombe igana rimwe akagwikira iratu njega akakura nguo njega keyo macuka acoka akagawa kanyumba kanini. No ni ndathi kuria matanya ri maitu kamugunda gake kanini na tuindo twake tuothe ri value ya maitu yothe maundu make mothe ri ni ciringi 300,000. No uria wakuria ri ng'ombe igana rimwe ri ni akwi milioni 10. Oguo mundu ucio no yuri twambe tuyurie no mutongu. Ni ndahota gwibanga nde organize nini uri ungi ni ikara oguo na arega gutwara mwana thukuru agathomithio ni thirikari kia hinya. NGO ciothe ri igathie kuu kumurora we mwene acoka kanengerwo equalization fund. No ni tondu maitu ni akire kanyumba kega kanini ka mbao na akirwo ni mwanake wake ukorwo Nairobi riu ni abangire hanini akonekana mutumia ucio rari na ki na agatuika atiriri maitu ri ni agathie kibarua thukume ciringi 200 uguo ti hindi aikara haha eterere thirikari uke murehere kindu. Riu ni undu wa organization iyo yothe na muthenya wa Sunday ehumbe wega na woka ni akuiga cukari kanini ka mugeni akonekana mundu ucio ari ki ari mutongu. No tiguo uma uria wiho tungirora indo iria andu mena cio ni perception
andu a Mount Kenya ti ati nio mena indo muno no kira twika andu itu ni athukumi muno nio marariha igoti ria ringi thiini wa bururi uyu ungirwo ni gavana andu ati ni atutaririe muthenya ungiri economic block ino ya central ri ni ingigwo hari mabũrũri ma Africa ri icindite mabũrũri makiri ma 21 uguo niguo kuhana no andu aya nio maruta igoti no guka ni uhoro wa kuhana mbia ri ithu tiracokerio ki na tutirauga ati mbarathi twitikire ati mbarathi ohwo andu ni manengerwo mbeca ona nie ndauga indo ciothe ibate kugayo kuringana na prorata ya population ni hana mukairo indo roro uguo kinyiroro hau prorata yo rari uhoro wayo na ni nyambe thi prorata ino ingi ya ndunyu tondu ingirega kwendia nani riu prorata ino yakiririe mbigi ya gukana nyuki ndingihotekeka reke twambe tuikirie hanini